ndakugithia mutwiroreri tabarira-ini ino ya Kagure ithaa na Kagure ni tabarira ya mwanya turehaga andu ngurani nigetha we umenye maundu maria marathi na mbere ni tabarira itari na limitation na ni tabarira yaku demand ciaku ni ciratumire tabarira ino yuke nigetha tukarehagira maundu ngurani kana urimi kana politics kana niki kana ki maundu macio mothe na ndingiriganio ni gucokeria ngatho our sponsors Mary Immaculate Hospital ni gutuhotithia kana gutunyitirira nigetha tukurehere maundu maya turakurehera. Mary Immaculate ni thibitari iria moyati oni guthondeka mathondekaga no Ngai akawone. Muthenya wa muthi ndina mugeni wa gitio, mugeni wa bata na wa nguvu, ni mugeni onawe ukwenda gucemania nake, very strong and a very powerful lady. Turenda kwaria uhoro wa matura maitu. We muikari wa Nyeri ndikurehagira o mutongoria waku nyambiriirie na MCA ndambiria na MCA wa gwakwa kwanza amuruguru nake niwe Honourable Wangeci wa Njithi. Welcome mheshimiwa. Asante sana. Thank you nigwitikira ithaa ria Kagure rigucerere kiroko kiu na nitwacokia ngatho. Asante. Riukite tondu waciuria nyingi ciuragio ni aria muratutungatira aria mamuthurire na tukona ni wega tuke kuri inyui nigetha mutwire ati iroto cianyu ri kana ani meciria manyu ri mahana atia iguru ri aria mamuthurire o andu tondu kundu kwina expectations yaku itura riri na maundu mario itura riri na maundu mario riu ingenda we introduce wega officially kuri mutwiroreri kimwiraga Wangeci wa Njithi no tuthi hau hake. Asante sana Madam Kagure. Yes. Ni maritwa makwa njitagwo Zipora Wangeci wa Njithi na Njithi ni baba uria wanjiarire na maitu muthoni na oeri ni makihurukite hau turi na ni njiaritwo itura-ini ria Gatito kuu nikuo ni njiarirwo thiini wa Nyeri Town Constituency thiini wa Nyeri County. Ndi mutumia na ndina ciana ithatu na tucucu tuna. Wow. That's nice. Ndi wa kamwana kamwe na iritu eri. Jehova ni acokete akanjika wega akahe ciana ingi igiri ndatigirwo ni my sister akua koguo ngakiringia ciana ithano na ni anake na iyo ni family yakwa na no turagitwarana wega. Ni mathomete na makarikia cukuru riu ni mahasora amwe mari nja wa bururi hasoring na wale angi mari guku the profession thiini wa catering services na koguo my firstborn we tukoragwo nake kambuni-ini iyo ni njiaritwo family-ini ya ciana 10 na tuli iritu 5 na anake 5 niguo Ngai atukanirie my parents uri wakigana ndi wakana thiini wa family iyo na reke njuge ni tukoretwo tukireretwo ota ciana iria ingi na tugagithoma ota ciana iria ingi na mwathani ni atwikite maundu manene muno ona gutuka ni tumite background ndito muno tondu ciana 10 go feed it's not a joke na koguo it was a very serious battle ya kuthomithia ciana 10 na mahinda macio ria gwathiaga koguo ni twagirio na mathina mithomere-ini but after gugithoma na gutura muturire-ini ni ndagicokire ngiambiriria ivibarua tondu ndiagithire ndikirite form 4 na ndambiriria vibarua ngituika ri mundu wa kurimagiria andu migunda kuma hau ngiambiriria kururagia indo nie ndurite nyendetie cabaci thoko koguo ni ungithie Nyeri urie wa cabaci ni moine nie na ni ndurite kuo
nginya riria mwathani acokire ngiambiria kuigua kuma tene ndaigua ata ndi mundu uri ngarari nyingi muno no ndiamenyaga ni siasa ndiamenyaga niki koguo ni ndacokire ngikora ni siasa ikoragwo nacio thiini wakwa hindi ya devolution igiuka riria ndaiguire kwina kiama kirathondekwo kiretwo GNU mbere ya tuthi hari siasa ri ndaigua ugo wina twana ugo history gutire people uko wako gutire people no ciana cio ni ire ithe na ithe muoyo no muturire-ini riria twaikaranirie na ithe ni gwakinyire handu ngikiona ni ndaremwo tondu ciana ici ni kwenda guthoma ni kwenda kuria nake akidecide guthie njohi-ini no raigua tukigurana nayo njohi no niyo yateire muthuri wakwa na horo ucio ni uni affectaga muno tondu ni ndimuroraga ona muthi tondu akiri muoyo ngona ati ni mundu utarahota gucokaniriria ni mundu utangihota kwiroka tuikare thi ithu ni tumuteithagia even today no aikaraga kwao na ni ndimwikaga maundu maingi tondu ona ngui ngithira ni ithu tumuheaga ona irio angithina ni ithu tumuheaga we have given him everything no indo ciake ciothe ni kwendieragia koguo ti mundu ungikuga ati ni muguikarania nake tondu wathie guikara ona maguru ma ngari ni ugikora ni marutirwo magikiendio koguo ngiona reke mundu eikarie nigetha hote kuhaso na nigetha ciana ici ciakwa cihote guthoma day in peace ngimweherera ngimutiga nigetha ngahote kurimiria ciana ici tondu nginya horo cio wagwithie kwetha wira ri wario thina horo cio ukorwo ndina mbeca nyumba iyo ri wario thina no ukiraragirio giciohereire nguo-ini koguo ngikiona the best thing ni ndieherere thie njikare nake eikarie no ni hoyaga Ngai muthenya mwa akimugarura tondu no ithe wa ciana ciakwa ni tingiona ungi ciana ni ndiciiraga na ni cioi ucio ni ithe wa ciana ciakwa. That's very good. No igua thina wa njohi ire turahura na njira ciothe ati nginya we akona experience ya njohi iyo igerete ngero family yake tondu if it was not for it akiri intact ni uragia uri akicoka to continue no turacokeria Mary Immaculate Hospital ngatho gutunyitirira riu muheshimiwa ri okay weciririe kwambiria politics atia ni kaundu kangi guthekia muno tondu no igwa ndendagia cabaci irutaga mawira macio makurimira andu na ki but one day ngicamania na mundu twathomaga nake hau haitu barabara-ini ithu haitu ni main road ndacamania nake akirugamia ngari ndari na theci na kiondo akinjuria niki ureka na kiondo mundu munini yu niko gwathie ngimahinda thie mugunda akinjira aca we ndukinyitie miaka ya gwikara guku mugunda-ini na ni nyonaga ni uri kiheo akinjira koguo we rucio ri ningakwira hatha emwe ngutware handu koguo ngiheo 2,000 ngirwa thie ndithambe na ndikamure ndikana mucambithie ndiraciria horo wa mundu ucio na kiondo na theci mutumia ucio uri gicagi uria wa nigetha 2,000 ituike cia gwithamba na kwimurika na kwikamura na gikeno kira ndakenire ni ndiakirire hau ndacokire na mucie ngimwira ngira mai mathangai wakwa ni oka na koguo ngigitinda ngihariria ngihura nguo ngigithie saruni nigetha rucio ngoro ndi smart ni ndio ikuria ndatwaragwo so kiroko gwake kiangikimira kabara gioka kijoya na ndimucokagiria ngatho eta washira wa Keni atuire ari chairman wa the water na ari chairman wa county council twathomaga nake ya Kaja secondary na nie ni ndimucokagiria ngatho muno in fact nie ni njugaga niwe watumire hani uguo Kaja secondary ari mixed tene yari mixed tene riu koguo akirokiria kijoya tuthi na Nairobi ngikora kuri kiama kirathondekwo gukiretwo GNU na ngikora munene wa kiori ni Mwangi wa Kiunjure mari na ndirito agacagua ni ndiamonete ringi no ndakimaiguaga so hau ni twacemanirie nao tugituika agwikarania tugigithurana kuu Nairobi iyo ni ngikiheo wira wa guka kwendia kandi guku koguo riu ni ndoka Nyeri county ndanyitire wira ucio na tondu ni twacokete tukagia na mundu uri tuteithagia wetagwo ambassador wa Mathai uri urari governor riu ambassador ni atuteithagia muno koguo tukiinuka hwaini twina ngiri kana twina 500 ni wagaci kiondo gia cabaci kiondo gia kurimia ni ngigathi gikiambiriria riu wira ucio nake governor nditwa agacagwo the rate oka kiona wira wakwa ni muthaka muno twathie kundu gwetha kura ni ndaragia favor ya Ngai yari iguru yakwa andu othe makanyenda riu koguo tugitwara no guo and after that
nä rä twa governor agithurirwo athurwo na kä he gä tä kä a nomination gä tuä ka MCA 2013 nä rä ndanominatirwo å ndå å cio nä wangenirie må no tondå rä u nä ndambä rä irie kuona nä ndärahota kwaria mbere ya andå na niä nginya mbere yo tå ngä athire må ndå kå ndå mä cemanio-inä andå mari othe ngona niä ndirä handå ndaria ndainåkaga ndä må rwaru ona kanitha-inä ngona ndatåraga nyinaga kanitha-inä tondå nä ndä renda kwaria no rä u ndikä rä na å ndå ndä rakiuga tondå må ndå mwaria atarä tie rä kå kä ndainaga rwä mbo sandi nä getha nyonekane nä nyuma kuo ndathiä maomboreci-inä ndä na rwä mbo no nä å ndå å cio ndakoragwo naguo atä ndä na å ndå thä iniä wakwa ingä ra andå koguo ndakä ingä ra nomination nä ndambä gå thiä kå rä andå na ngä gä ikara kå u ngä mateithagia tå kä rutithanagia wä ra na in fact niä ndä ikarire ta å rä a nyonaga andå nominated magä ikara niä ndarutaga wä ra thä inä wa wondi yakwa na nä kä o rä rä a ndarå gamire 2017 after 5 years nä ndekire campaign yarä nene må no andå nä manjå andå tå kä ingä rana na andå må no no ndiathurirwo kura ciakwa itiaiganire no ndarä na kura nyingä må no njiguaga makiuga atä tigå thurwo itanathurwo nä kå igana itaiganaga iria irendwo no wä na kura tondå ndå ngä gä korwo kä ondo gä theri na in fact ndarä na kura nyingä må no ngä kä hä hotwo nä mwanake må nini tondå hä ndä ä yo nä kwarä na gacirogani keragwo atä tå gå cenjanio na kamwana kanini na tå gä gä cenjanio na it's part of politics yo na gå thiaga niä na ningä decide kå horera mwanake agä thiä wä ra-inä na niä ndiamå hå rire ona ndiacokire å teti-inä mwena å cio no niä ndaingä rire kå rä andå kä ambä ria gå teithanagia nao kä ambä ria kå rutaga mawä ra nao kä ambä rä ria kå mateithagä ria mathä na marä a mangä hotekeka ndakä rä na ka experience nginya ga kå rä a kauntä-inä koguo na angä korwo nä kä ndå marenda ndahotaga kå ingä ra kuo ona itarä må thure na ngahota kå heo nä ndoä kaine na niä atongoria arä a marä thä inä wa kauntä niä nä ndä matäaga hä ndä ciothe ndä må thurwo na koguo na hä ndä ä yo ndarä nominated niä ndiamatangaga koguo na ndingäacokire thiä kå rä må ndå ndä mwaririe in fact nä athikagä rä ria tondå ndiramå haras ndiramå tanga ndirathiä kå rä we rä rä a ndä na bata nake hä ndä ä yo warä nominated probably nä mathä na marä kå uteciragia gũka politics nĩ mo gũkora andũ-inĩ he maũndũ marĩa ndakorire kũrĩ andũ-inĩ ngĩ ona ndiameciragia tondũ nĩ ndakorire andũ nĩ makoragwo na mathĩna maingĩ mũno magĩte mũmateithia kũrĩ ciana ciĩkuo imwe nĩ ciakuĩrĩirwo nĩ aciari na itirĩ mũndũ makinyagĩra arĩa angĩ nĩ aciari mena mathĩna amwe mena disability angĩ no gũthĩna mũno makahinyĩrĩrĩka ciana cio igaikara mũciĩ matirĩ mũndũ ũramarora rĩu ndathi ndaingĩra hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndanotire githĩ nĩ gũkoragwo na maũndũ ta maya andũ amwe mangĩenda gũthoma na matirĩ mũndũ ũramathomithia because rĩrĩa marĩ kũu mĩciĩ-inĩ matingĩhota kuona mũndũ ũngĩmonia atĩ nĩ kũrĩ kũndũ gũteithagio atĩ nĩ kũrĩ kũndũ gũkorwo nginya na kandi ya NHIF atĩ nĩ kũrĩ kũndũ kũheanagwo nginya kandi ya andũ arĩa mena disability ũngĩkora kwĩna nduma nyingĩ mũno na ngĩambĩrĩria kũingĩragĩra kuo na kuonia andũ ũtheri in fact ona ndaingĩra kuo no ndambĩrĩrie kuonia atumia wega wa gũthondeka ikundi ciĩna meaning tũgagĩthondeka ikundi njega rĩmwe magathiĩ makeregister ona amwe ngathiĩ ngamethera mbeca kũrĩ women lab magakĩheo mbeca makahota gwĩteithia maũndũ-inĩ mao koguo nĩ ndonire maũndũ macio matikoragwo matũkinyĩrĩte kũrĩa ground-inĩ ngĩcoka ngĩona andũ aitũ nĩ mendaga kĩande gĩa kũrĩrĩra no rĩrĩa andũ atongoria ingĩ mathurwo maticokaga ground-inĩ amwe koguo mũtongoria mũndũ ũcio wĩ ground wa Njikũ na nĩ agũthurire etha kĩande gĩa kũrĩrĩra ndonaga rĩu niĩ ngĩmenya nĩ ngwambĩrĩria kũheana kĩande gĩakwa gĩa kũrĩrĩra ngakĩmakuhagĩrĩria mũno rĩrĩa mena mathĩna ngateng'era kũrĩ o na ngĩona ũndũ ũcio nĩ ũratũma andũ meigue rĩngĩ na mũndũ akaigua atĩ ti therũ nĩ mũrore agĩe na hũ na nĩho ndagĩire na meciria makuga atĩ ndigũtiga wĩra ũyũ tondũ nĩ ndakinyia mũico wa nomination nĩ ngũthiĩ kũhũranĩra gĩtĩ gĩkĩ na gĩkiumĩra kĩwanja ngahũranĩra gĩtĩ gĩkĩ niĩ ona wakorwo ndiathurirwo ndiguaga ũru tondũ Ngai nĩ aheire ihinda rĩa kwĩmenya onani ngĩikara ground ĩyo ngĩambĩrĩria kwarangagia na andũ kũruta mawĩra ngona ũndũ ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩka njagĩrĩirwo nĩ kũmera atĩa njagĩrĩirwo nĩ kũmarĩria atĩa rĩu koguo ngĩgĩa na experience njega mũno ya mĩaka 5 na nĩkĩo rĩrĩa kũragire na kĩama kĩa UDA na kũragĩtuka nĩ gũgũthuranwo rĩngĩ twaumĩra kĩwanja tũrĩ andũ aingĩ mũno gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire andũ mahenanagia makauga atĩ kura nĩ ciyagwo ndũkanahenio nĩ mũndũ Kagũre gũtirĩ kura ciyagwo
Ni propaganda. Ni propaganda. Kura kone ciagwo ri andu amwe tutingikona giti tondu nie ngikiri na nie ndikiri Godfather handu nie kiria njui ni ati ni kwihuranira ukehuranira meciria-ini ma Wanjiku ri uyu ri umwe uyu tureta Wagio ri ugakora ati Wanjiku ni akwenda we mwenyewe ni ara promote waletwo Wagio ni uraigwa mathina maria makoragwo na Wanjiku ucio abatithire waletwo Wagio na ni akoragwo ena bata muno na kiande gia kuririra riu ri akoragwo aguthurite uthie mbere nigetha ukamwariririe riu ri nikio twi haha ni twi maundu maingi mundu ena meciria maingi ta Wanjiku no guthie na mbere ugituthikagiriria kana ugitwirораgira nigetha uigue meciria na maitu wanyu ya riu nithio ndakiambiria kuhuranira giti giki ngigithie kuri andu ngikiambiria kumaririkania uria tuturite nao na ngikimera ni mwe tuturite na ithuĩ ndamutiganiria na wĩra ũrĩa ndĩmũrutĩire na wandu tondu ni manjũĩ wega muno ni I don't pretend ni njikaraga ndĩ Wangeci koguo andu aingi ni magurire meciria makwa na makiingira thĩinĩ wa meciria mao na makidecide makiuga kaba maitu nende utitaka slogan kau gakaba maitu tondu kire gatumite ndutaga slogan kau thĩinĩ wa thĩno na mũtũrĩre tuturaga ri ungiciria horo wa yu mathari no ngikuhiriria kuhanda mamu wanyu in this world yes nothing ona korwo woywo ni mundu akuike maundu maria mothe mari thino ona korwo muthuri agutwara maguta-ini akuiya na mbeca nindo ciothe ikaraga hau gutire mundu kihanda mamu wanyu gutire na koguo riu rira ndeciragia nguga atia ngwita atia ngiririkana ni kaba maitu tondu maitu ni aritha na maitu ni eciragia andu na maitu ndairaga ngoro ona ngiko atia tondu mathina ma mwana na uria mwana atiritaga nyina ni gwikora ringi ni arakarire so nikio ndingirire ngindoire slogan iyo ngiita kaba maitu na it worked for me really worked tondu andu othe wa mbere nginya iji yakwa ama mother kuri mundu ngiita maitu no wa muroro kona seriously she's not a mother no riu nie miaka yakwa na ciana ciakwa na aria nginyite andu ni monaga kweri ti kwiita ama mother ningi ngwire in life riria ndareraga ciana ici ciakwa ndacirerire na ruo runene muno ruo runene ruria ruikaine ni andu aitu agatitu they know me ni mwe kuria ngereire na nie ciana ciakwa ni thomete no ngwire uguo mena degree gutute na degree yake mathomeire nginya acio itaciarire na koguo magicokera na kurora ni monaga ati agikondire ita maitu hotete guthomithia ciana ciake maitu hotete kufeed indo ciana ciake onake no hote gutufeed na no hote gututeithia koguo andu makinjitikia na makigia na umma ati undu uyu ndireita maitu ni wama riu koguo ni tugikihuranira siasa iyo ni ngikimahotothe by the grace of God ngituika muhotani ndietikagia tondu mundu ni akinya handu akeyuria no Ngai uguo niguo njikire na ni njokagia ngatho kwari andu igana mucindanaga nao 12 wa 12 ni bara no Ngai ni agitwikire mututeithia and especially guthura mutumia for the first time thini wakati tumuruguru ward tondu twana kirugama na tutire tuonwo ngakira Ngai ni wega na ni njokagia ngatho ni undu wondu ucio riu ngikingira wira experience yaku ya campaign ta mutumia ri nagate it was the worst ndeke gwire Kagure kurugama mutumia titheru nie nginya gwa gukoma ni gwakoragwo kwina shida hari tondu stress iria mundu akoragwo nacio ni urona ni urafuatwo ni uratindikiririo ni uraingatwo wathie mbere ya andu ni kurumwo na kwanza no ni ithuĩ atumia tutiendete kuigua ciugo imwe riu iciugo icio nicio mundu akoraga ground ugakoraga kundi kana kwanira gagai gweta ciugo irio tangienda kugweta ciugo njuru biũ aria angi ugacoka ugathie handu ni muragicindana na andu nduire miaka 5 ndire wira andu aria turacindana nao marakiumire ite-ini most of them riu nie ndathia ngero ikira mbeca tunengere cina Jessica ndĩramacina na andũ ndĩkĩndũ niĩ rĩu ngakihinyĩrĩrĩka ngakĩrumwo thiĩ na kũu andũ tigaga gũthura ũguo ngĩcoka rĩu ningĩ ũkonaga rĩngĩ andũ nĩ marakorokera kĩroko amwe nĩ very genuine nĩ mokire na mathĩna mao tondũ nĩ monete we no ũhote kũmateithia but ndũraingĩra gĩtĩ-inĩ rĩu koguo ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũmahe rĩu ũkĩmera atĩ ndirĩ
na ni ora merori mutongoria ri it's a big challenge ukarigo ri kuga atia kogo ni twage ni kugeria kumariria na moritu maingi muno ni ugakimaiguithia ihindano inini ndaigira wira-ini ni ngumuteithia kogo ni ndakoragwo na hindi in fact nie maita maria maingi ni maria ndariraga ndainuka ndariraga ndaigira nyumba there was a time ona twabangire mucemanio wale munene muno Gatitu na our president our able to president William Samoei Ruto mokaga na deputy wake murata witu Rigathi moke Gatitu nigetha makihetukire kuo na makiuge Wangeci ni mwega no ni ndiakorirwo kuo na nie nginya ngari no ndiraciona igiuka haria na uria ndeheririo kiwanja-ini hau ndingikwira tondu nie ndaerirwo ni mundu nyingire rori iguru ati tukwariria rori-ini ana tondu nie ndiowiri kana gukwaririo na gukaguguthia ati ari koguo nie nginyitwo guko ngingira rori nie no rori yakurire na igithi nie ngitiga andu akwa the mari ground ni nie thondekete iria ni ngari iroka ndonaga ngari igioka haria na ni thiete on the opposite direction yuka giteo rori ni mundu uramenya kana ani ngari no ahaica no ya campaign ni ya campaign lori yo yathie mbere yathie ira wayo na nie ningingirire na watho uria hetukiirio ri ati igutwikaga ndirugamaga njira koguo nie tondu ndaugire mbu muno barabara iyo ndathire ngiugaga mbukikayurukaga ngimera niki muranjika riu ni ndo ndagiteirwo haha rurimu ngikirwo gicoke riu kuma hau ndire thimu ndire mbeca tondu ugithie kwaria kuri andu ndukoragwo na kindu moko tondu no ugitunywo kana igwe na ndramenya no kunengera koguo mundu atigaga ibangite PA wakwa ndamunengete indo icio na twari nakio hau ona ndacoka kumuria ati wonire ngingira rori na ndungikinjira ndutie kana ukiurie ndathie ko akanjira hihi ni njiguire gwatuka ati kwaragirio rori iguru ona nie tondu ndiwe ndauga no guo so kiundu kiu ni kianingire muno kiundu kiu kianingire nginya ngigwa ta ingikoma thibitari in fact I was sick ndagire na blood pressure yari juru muno tondu yuragia ati how comes president oke gwako uria unginjariririe kuri andu in fact ngoma cokia njeheri hau ndiendaga kuga ni mundu wanjikirie uguo tondu ndingihota ndiri na uma na ni ndigathirira andu kigenya koguo ni undu ucio ndautigire Ngai no ona ndainuka gwakwa na ruo runene muno tondu ona watongoria cio ri ona ni magai mani nani tondu riu kasirogani ni gaikirio tha icio ndegera ucio ndangiaria ni muriu tha icio nyuira tene akomete kuria broti angi makauga ngani ndio ndirwo rumu na kuu maundu maria uyu ati maundu maria uyu ati no maguture wigwe to gukua niguo ni mugokira yani riu ri miarie mwakira igatuma wicire kai kwari kubange kana kwanza ni uria ndeto cio cikirio ngari gwati kai makubangite uguo yani na do politics ni kubanga ni it's a dirty game koguo ni ndiciragia no kone gwathire kaundu takau but I don't know I'm not sure no ni riu ruo rwakwa rwambiririe hau na ngikorwo kuri undu ndaiguire ruo in politics ni kaundu kau tondu ni kani affectire mundu tondu ni gwetereire deputy president na president moke makore wiro ria ndutite makore magire mandu maria nyumirite na monira ndi makubite gucoke gutwike ati nie mwenyewe ndiretwo president yetanaga ku Wangeci we wapi huyu Wangeci wewe mkava maitu uko wapi ndingioneka ni ndingioneka direte na ndirori iguru kiundu kiari kiritu muno so ni ndaiguire ruo muno na kau ni kaundu kamwe ono muthi ndikaigua ka refresh in my mind tondu ni ndaiguire ruo ndaiguire kaundu gatari kega but ni no kuhenda ho ile kai kegwire ndu mekagore ni I believe in praying God na njitikitie Ngai tiwe uthia kuhoerwo kanitha-ini andu makiona gukioga moko na iguru aca Ngai ni waku we mwenyewe koguo Ngai ahoyagirwo hitho-ini relationship personal relationship yaku na Ngai nio it matters a lot tondu ni ndaingagira nyumba ino ngarega gukoma nginya gitanda ngarara ngihoya Ngai ngamwira mwathani fiu niwe wanjitire wira-ini uyu nitenda kuona hotani waku ona ni mahithe ona ni meke atia Ngai kwenda kuhotana na koguo niguo gwathire Ngai agikihotana after that ona twathie kwa president Ruto au oragia yule mama alifishwa ako wapi ndetikagia ati ninda hotanire aca ona kene aligagwo zi kai gwathire atia no riu ri andu ya mukiguria mendaga kuonia Wanjiko ndangirigire Wanjiko ni atwite itua
ari passionate no ria reka na koguo ndangiacenjirie meciria make na ni njokagiria Ngai ngatho ni tondu wa undu ucio Wanjiku guthura ni waingĩra yes ni ndaingĩra ndĩ wĩra-inĩ na ni ndakenire muno ni ũhoro ũcio rĩu nĩ kwambĩrĩria gũthiĩ ground kũrora maũndũ marĩa marabatarania kwĩna mawĩra maritũ mũno marĩ kuo wa mbere ngwenda kwamba gũkwĩra twaingĩrire tũrĩ erũ thirikari-inĩ ithuothe tondu thirikari ĩno rĩ nĩ gũgĩcenjania yacenjanagia moko koguo twarĩ kwĩ matũra maigana matũra 10 matũra 10 tondu nĩ rĩ itũra rĩtagwo rĩa Mĩca ĩrĩ itũra rĩtagwo rĩa Gatitũ ĩrĩ itũra rĩa Kĩamũirũ ĩrĩ itũra rĩa Mũrũrũ ĩrĩ itũra rĩa Ihiga-inĩ nĩkuo Kĩhethu ĩrĩ itũra rĩa Marũa ĩrĩ itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Thũngũma nĩ rĩ kũndũ gwĩtagwo Kagayũ ndĩrĩgaĩte ta itũra tondu nĩ rĩikarĩtie na njĩra nene mũno nĩ ndakwĩra Gĩthirũ na nĩ kũrĩ itũra rĩtagwo Gĩthũithĩro matũra macio mothe waigua ngĩmagweta ũguo rĩ nĩ matũra wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmaingĩra tondu nĩ marĩ community yao o itũra na maũndũ mayo na niĩ ndaingĩra kũrĩa rĩrĩa ndathire ground nĩ ndakorire kwĩna maũndũ maingĩ mũno wĩra mũingĩ mũno ũrenda kũrutwo wa mbere ngĩona barabara nyingĩ ti njega nĩ kwenda gũthondekwo ngĩkora matawa maya twĩkagĩra kũndũ kũingĩ marĩ kuona nĩ makĩhorire na kũrĩa kũngĩ gũtirĩ ngĩona ũcio nĩguo wĩra naguo nĩ wĩra ũngĩ ngĩkora mawĩra of projects iria ciakĩrutĩtwo nĩ ũrĩa warĩ mbere yakwa itarĩ ndĩku na ndingĩgĩcihũra njagĩrĩirwo nĩ gũcirĩkia tondũ nĩ cia community citũ so nĩ ndathire ngĩkora mawĩra maingĩ mũno marĩ kuo no rĩu nayo thirikari twaingĩra thirikari-inĩ na our dear president ũndũ ũrĩa twekire nĩ atĩ maũndũ mothe marĩ mageni magĩkinya kũrĩa gũtirĩ mbeca we nĩ ũĩ siasa nĩ irehaga maũndũ maingĩ mũno na ta haha wonaga gwathigwo igoti-inĩ atĩ gũkarorwo no president atĩ no wahotanire gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kĩarĩho tondũ wa mbere nĩ moĩ kura nĩ ciaiganĩte no rĩu rĩ hau nĩho akĩingagĩra maũndũ ma tũici na tũmaũndũ tũngĩ twa kũbangũrania thirikari rĩu aya rĩrĩa maikarĩire itĩ makorire thirikari nĩ yabangũranire gũtirĩ atĩa gũtirĩ indo rĩu ithuĩ ona ithuĩ tũkũgucio o ũguo magucio koguo kuma harĩ igũrũ kwagĩa thĩna nginya kũrĩa tũrĩ githĩ thĩna ndũkĩrĩ kuo njuge nginya hau tũkinyĩte tũtihotete kũruta wĩra ona gũtuĩka wĩra wothe wambagĩrĩria twagaya mbeca citũ na rĩu mbeca iria tũragaire nĩcio tũkwambĩrĩria kũruta mweri ũyũ twaingĩra wa June rĩu mbeca nĩ rĩkũrekererio tondu mwaka wa thirikari tiho gĩũkagĩra rĩu koguo mbeca citũ rĩrĩa ikuma nĩrĩo tũkũruta wĩra na nĩ twathire gavana witũ nĩ atũgaire mbeca agĩtũgaĩra mirioni 13 na wodi mirioni 13 na ngiri 500 it's very little money but na matũra nĩ 10 arĩ kĩambĩrĩria rĩ nĩ tũkũiganĩra tondu nĩ tũgire nĩ mwaka wa mbere na nĩ hĩndĩ twaingĩra wĩra-inĩ na nĩ hĩndĩ maũndũ marabangwo yes revenue nĩ rakĩũnganio no na revenue nĩ ĩkĩũnganagio rĩ nĩ kũrega kũmit maũndũ marĩa marĩ tũkũraigũthagũthanu koguo tũkiuga nĩ tũgũkirĩrĩria nĩgetha twambĩrĩrie kũrutĩra andũ wĩra tũcoke thirikari nĩ kũnyita thĩna nĩ kũnyita raini nĩgetha maũndũ mathiĩ na mbere mirioni icio 13 niĩ nĩ ndĩcigaĩte gwakwa wodi thiũrũrũkaga kuo na gũtirĩ andũ iterĩte mbeca ciao ngĩkamera nĩ mũgaire mirioni 1 kũringana na maũndũ tondũ kũndũ kũrĩa nĩ kũrĩ handũ kĩwanja tũrĩ nakĩo gĩa Kanjũ kĩrĩ itũra rĩtagwo rĩa Kĩamũirũ na kĩwanja kĩu kĩarĩ kĩa nasarĩ na nasarĩ nĩ ciacokirie primary-inĩ koguo rĩu nasarĩ ĩyo ground ĩyo yatigirwo ũguo nao arata aitũ andũ arĩa maciarĩtwo kũu makiuga nĩo makwenda kwĩyakĩra methedona atwakĩre that dispensary rĩrĩa mũndũ ũrĩa wethire ndona tondũ arĩ Amerika akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra wangĩcikana no tũtwarane niĩ ngĩtĩkĩra tondũ ndingĩagĩrĩirwo nĩ kũrega ũkũria wathiĩ na mbere koguo rĩu project ĩyo meciria-inĩ makwa na nĩyo project ya mbere ĩrĩa tũkwamba gwĩka nĩgetha tũfence ground ĩyo tũmĩkĩre maĩ tũmĩkĩre thitima nĩgetha arĩa mahote gũka gũtwakĩra na nĩ matũpromisĩte ũguo tũrĩ handũ hangĩ hetagwo Gĩthũithĩro na kũu nĩ gwenjetwo trench yarĩ nene mũno ndakorire trench nyenje ĩgatigwo ĩrĩ ũguo ĩrĩ naked okay o itũra rĩ nĩgetha ũmahe budget yao rĩ okay ndũĩta rĩu thĩna wa gwakwa no wone ta ndĩmũthirĩre problem ngoro nĩ kũrĩa itarĩte mathĩna mao rĩ ũmenyaga nĩ thĩna ũrĩkũ priority kũrĩo
niko metade metaga public participation thia ngetana mucemanio tugaikara thi tugacira na nitucirite na matura maingi muno ndigitie matura meri o kundu gwitagwo Misha na kundu gwitagwo Muruguru kuno gwitagite guko kungi guothe guti handu tutathiite na tugacira na andu acio so ogwo ndira kwira tatu na kugithoithiro kwira trench iyo kwanza ndathie ona umuthi uno mahuragira thimu ithu tutire ndondogio tukwenda matawa nituthondekero tondu mutaro ucio ugwaga thuri to mari areu makiinuka na tutigukienda makue ona igwa ni arefi ciana citu igithie thukuru kaigwa ni igwire na ni mutaro muru muno tondu kinya ni ugiaga na mayu kana ta ndemu nene muno kogwo ndina nijikirite mbeca thiini wa trend nigetha tukahota kuruta wira na mbeca icio akorwo ni gatito ni ndakorire gwakitwo nyumba cia tuthoko twatumia those kioski ciatigirwo uguo warora atika nyumba kangirutikira wira na kogwo nako nijikirite mbeca nigetha hote kumateithiriria tote kurikia kioski icio tari kwina mbura ni marathinika muno ria hitukire ugati tugaringwo ni tha muno tondu mutumia ucio arenderia mbura-ini yaura nene yake agatiga indo ciake ikaurirwo we akehitha kaundu kau tikega ona mboga ingiurirwo muno na ni na mahuti uguo ni kubutha so ni gwenda kumateithiriria ihinda riri mbeca ciauma nigetha ndigirire ati maraikara handu mataragurirwo tondu thoko ni yakitwo na nie nikenaga ni tondu ni gwake thoko kogwo ithuri ni kurikiriria nie kwa wira wakwa ni finishing wa ya kuria guothe ndakorire kutitwo wira ndingitiga wira warutitwo ni MCU ucio ngeni asa ati ndoga project yake kasi iendelee nogwo niguo twendaga na kio rio gakora wira wakwa haria ngakorwo nginyitie na kiatwarithie tondu ndigwitura gitine miaka yothe no ni ndiramenya andu aguku gwitu ni makuhe miaka 10 tondu wa mbere wira uria ndutite na uria ndirathie ngimarutagira na ni moi ndimatiganagiria na nduraga nao na nguthio na mbere na guikarania nao na kogwo ngamenya ati ona hindi wengi makauga kabamaitu tondu ni makuna wira wako okay ale kiuria ando itura ria marwari maramenyaga ni nguka maranjira nguria atiriri oni mabataraga mai maria mari makurima na ni mari muruguru ya rugongo ni kuri mai so riu makoria atiriri mangiteithika ati kana ungimateithiriria ati nigetha nao matuike atiri mai macio ni gukinya kwao ndathire marua na tukihuru ndi mucemanio na andu acio arimi na ngimera uhoro wa mai ma kurima ti makwa ni ma MP gitu maina wa mathenge na maina wa mathenge nitucokire tukigia mucemanio nake na ngimwira kwina matura mathinika muno itura ria marua ritina mai itura ria thunguma ritiria itika ona kindu na itiria kinya itura ria githiru ni mekiritwo tene magicoka makiura gikimuria akwenda twiki atia na aranjira ni akwenda tugie na mucemanio na andu acio the nigetha tumenye haria tukwambiriria no ni aroigaga ati areciria handu ha guthie kuria intiki-ini tuongerere muberethi icio ni ciugo cia mheshimiwa handu ha guthie kuria intiki-ini tuongererwo muberethi ati nigetha mai maume maiki akoiga we areciria gwaka matangi manene tari muru marwa gwakwa gitangi kinene biu tugie na grau gwaka gitangi guthio thongoma gwakwa gitangi mai maya moka maingagire matangi andu marute mai matangi-ini tondu mai macio ni mokaga na maigaikara miberethi-ini andu aingi mamaitaga migunda riria moka no korwo riria moka no maingire matangi-ini riria mora andu tumatingikorwo na thina tondu mangikorwo makiruta matangi-ini mariko na ndathikiriria ngiona tari idea tondu ni ndoraga mai macio riria mokite ta haitwa Bogo Farm ngona ni mokire andu ni mamahingurire miberethi imwe ndihingikaga mario kuu magiitika magacoka moka kiumia kimwe kana ciumia igiri makora mweri kana mieri iri nigu ngika mathabu macio ri ithe ndugukiona ni kaba tungigikorwo na matangi ta macio koguo macio ni meciria make na koguo ni arawina ni agwita mucemanio twaranirie na andu acio tondu ni wega tuhote guteithia andu acio andu aria marari na mai macio makurima no nyende gukwira matino na ngaragu ino tondu andu aitu mararirite tondu reke ngwire ti kwega Kagure we kwina ngaragu nene kunene muno na hindi ria andu marehete thina makiugaga no mutu yamerire mundu ungihota kunina ngaragu ya bururi wa Kenya no Ngai we mwene angituhe mbura ngaragu no guthire ngithira no mangitinda marorete president witu ona kenwa rigo ria kumeka I can assure you ati riria mbura yaurire no ria andu marahunire tondu nyeni ire mugunda ona ngia kindu kingi ria nyeni ndungikua in fact ona ithwe andu aria tungutwerwo turi nyeni
ngetha mwili nyanya so kuria nyeni ni koikaina ni kindu kiega ndipo ono giago ndungiuria nyeni icio you still no wikara wi muoyo no korwo urite proper diet koguo ni ngera ngai ni wega ntondu wa gutundiria mbura na riu mbembe citu ngirara migunda no andu aria mari na mai nginya mbembe ciao ni nguru mboga ciao ni nguru wathie gwake ni ukukora kienja kiwa ena filifili koguo andu acio mari mbere muno koguo ngenda kuga mai ni mega muno andu itu tumaitikire maheo mai mari koguo takorwo itura riri riaku no rigie mai guothe ndikikena na ngakena ati kuri kundu andu matanyitanagira ngakena ati we na MP waku ri muri ha nigetha muhe andu anyu what they need so riu kuringana na budget iria we nayo ndaigwa budget yo ni nini na maundu maria mari kuo ni maingi probably itura riri riaku ri ungeigua kwagirite kungikwa ati nyaka ijuge hau hau tabere thirikari ya UDA ria twamiethaga turamire gutire bara nie na MP wakwa tuikaraga metha-ini tukanyuanira cai na tukerana wala twenda gwikira andu aitu senate taguo angioka no nginya njira tukarutithania wira kajuri wangicingo guteithia atia uguo niguo tutaga governor taguo if we don't fight na tutingienda andu ena bara koguo ni njiguaga kwa njiganire tariu turatingie tukiurura mucemanio wa maina wa mathenge ucio akirora mfarafara ciake na nie ngathie tondu kuu araka farafara ni gwako koguo tugathie tukaruta wira hamwe na twarutithania wira twi hamwe ri ni tuguthie mbere njuge tigani undu itari na mbeca ciakwa korwo na mbeca ciakwa nyingi ni ndingikorwo riu hatukinyite ningi utiria andu akwa wira tondu maundu maria andu akwa marenda ni ndiramona no nacio mbeca cia kuigana ri itire kuo wake mbere njuge ati undu uyu wa gweterera oriria mbeca ikahetukio ni utuhinyagiriria muno tondu ithui ni ithui tukoragwo crowd MCs ni ithui tukoragwo crowd ni nie ndokagirwo kiroko nigetha heane kundu gutauma cukari nigetha heane andu matararia mutu mwana utanathie thukuru umuthi mwana orwarire utari mbeca nyumba hihire utukuni ni ngwitwo yani maundu mothe mawodi ni nie makoraga na tari ni joini muraiguire ona nginya ringi MCC makiuga ni maragoma magithie gwitia mbeca magithie gwikatia atia ni hau no nyende gukwira ati ithuĩ thĩinĩ wa Nyeri county tutinaumira Ito tumirite and we are not part of that tondu ithuĩ kira kiragithie tumire ti ati tutirenda mbeca icio no ithuĩ turi akwa deputy president na ithuĩ tumwirite makaya maitu ni agirwo ni gututwarira tuteguthie street-ini wakeri rira twahoyaga kura tutiambire kuga tuonio mushara na ngiko tutiambire kuonio mushara ri ni kuonania ithuĩ ni twetikirite mushara uria tukuheo na koguo tutingihota kumira kana kugoma kana kuhinga assembly ati nigetha tuge tuheo mbeca ici tondu tungikorwo tugiteithia Wanjiku muno koguo ithuĩ turi kuo tukiruta wira nake ona tubeca tu tunini na tumathina tu tunini twi naguo no kungi thirikari ingi tucuthiriria yone uma witu na yone mani turatangika ituhe mbeca ithuĩ no tukene muno no tutikuhinga wira turamahoya turi wira-ini ithuĩ tugithie na mbere so ngona ati korwo mbeca ici korwo no tuthie na mbeca nyingi riu ta icio ndiraria uhoro wacio milioni 13 kona ni kindu kinini tondu o gatura ringi ukahete milioni 1 ungitara uhoro wa milioni 1.1 ringi ungiuri gwika atia ugakiona ni kaundu kanini muno igwika na koguo ni ngona nitugukorwo twina challenge andu itu tutikota kumakinyaniria wendi wao meciria mauria mareciria tutikota kumakinyaniria tondu tutiri na mbeca icio na tutire na hinya ucio tariu basari ni iraumire ino tucitaga elimu fund mbeca icio cia elimu fund ni nyingu na ningenda gukwira ati Kagure thiini wa wodi yakwa ina matura macio ina cukuru nyingi iria ingigutarira twina Thunguma primary na secondary twina Marua primary na secondary twina Kiamuiru primary na secondary ria Mukurwe primary na secondary Kahiga-ini kwina primary cukuru icio ciothe ire thiini wa wodi yakwa na mbeca iria ndahirwo ni ciringi 600,000 ukigaya 600,000 ri ni ciana cigana kuhe na niguo kwina mathina maingi ground na ta hindi no ya ng'aragu nginya mathina ni marongererekeire tondu mundu rahota gukorwo na irio akethera ho akendia tuirio twake ruda kiri na kindu koguo tungiugwa muthi mundu renda basari umire makaumira othe magiheka atia koguo kona kaundu kaundu karito na
no turakihoya Ngai atuteithie na thirikari igitũrore na ritho rĩa tha na korwo tũ kwĩna challenges maũndũ maya no marĩagĩrĩra nĩgetha tũhote gũgĩthiĩ na mbere basarĩ ĩno rĩ itirutagĩrwo andũ othe irutagĩrwo andũ arĩa vulnerable I tend to think andũ arĩa matarĩ na ũhoti nĩ gũkoragwo na okay andũ acio rĩ genuinely rĩ nĩ mahotekaga gũkinyĩrĩrĩka kana nĩ matuĩka kũrĩ batara deserve mokaga na rĩngĩ ndũrĩ njĩra ya kumathengia ta rĩngĩ kũria rĩ mũthĩ ũyũ rĩ andũ arĩa vulnerable nĩ mũndũ rĩrĩ ndeciria atĩrĩ mũndũ ũrĩa vulnerable rĩ ndeciria nĩ mũndũ ta rĩu nĩ wona kũrĩ equity yuga mwana ũrĩa ũtarĩ nyina mwana ũrĩa ũtarĩ orphan mwana ona ũkona ati gakarasta kau kao kategori ĩyo rĩ surely na nĩ maraperformete rĩu okay vulnerability ingiuga rĩ in levels yes no rĩu thĩna witũ na ithuĩ nĩ atĩ ta rĩu equity makiuga makwenda andũ acio rĩ tondũ matirĩ kĩndũ marenda in return ithuĩ tũrĩ ateti na rĩu ũngiumĩra Kagũre ũnjĩre atĩ wĩna thĩna na nĩ ũkwenda ngiri icio igĩrĩ niĩ ndingĩhota gũgũcokithia tondũ tũragwo tũigananĩtio nĩ iguo wahota gũkora mũndũ ena nguo njega no rĩngĩ ndangĩhota gũthambia mwana wake tondũ nguo ĩyo rĩrĩa amĩgũrĩte kana rĩrĩa akĩte nyũmba rĩ nĩ rĩrĩa ina kĩndũ no ũmũthĩ ndarehota so ithuĩ handũ ha mbara icio rĩ tũroraga tũkauga atĩrĩrĩ mũndũ eigue tauni nĩguo tũrera andũ wĩigue kana we wĩ wakwa raini ũheo ngiri cigana igĩrĩ ũngĩgĩkora mũndũ ũcio raini-inĩ rĩ no ũmwĩre kana atanaigua ithe ndeiguire koguo ithuĩ tũheaga mũndũ wothe gwĩka atĩa ũkumĩra woimĩra nĩ kuonania nĩ ũradigĩrĩ no nĩ tũgĩcokaga rĩu after that twamahe nĩ tũkĩroraga those serious issues tũkageria kũmĩingĩria tũkoiga ĩno nĩ serious issue reke twambe tũmĩconsider no andũ aya othe moimĩrire no marĩenda kĩndũ tondũ ngĩenda kũhũrwo nĩ mũingĩ ta thiĩ ũkamagayanie nĩ magũkũria level ũmĩũĩ atĩ nĩ gĩthimi kĩrĩkũ ũhũthĩte gĩa gũthima thĩna na thĩna ũrĩa ũngĩ hau nĩho tũkinyĩte kũrĩ andũ aitũ na tondũ marenda kuga atĩ mbeca nĩ cia thirikari onao nĩ magĩrĩirwo nĩ kũ-benefit na ithuĩ tũgagĩtĩkĩra koguo tũmaheaga othe arĩa makumĩra that's nice nĩ mũraigua maitũ witũ ona ndararĩa ciugo ndareciria atĩ ũrĩa akuga everything is in her fingertip na ucio nĩ ũndũ wa bata na ndakena kũigua atĩ matũra macio mothe nĩ amaithĩrĩtie na kamenya every itũra nĩoĩ kĩrĩa kĩrabatara we mũikari wa Mũrugũrũ thiĩ na mbere na gũtũ text na channel itũ ya idhaa ya Kagure ugerie kũrĩ like ugerie kũrĩ subscribe nigetha aundu othe wĩgie Mũrugũrũ nĩ ũrĩ ũkoraga kana twĩna content njerũ nĩ ũrĩ mĩiguaga kana nĩ ũrĩ mĩonaga na tũtirĩkanĩtie na mũheshimiwa witũ no tũgũthiĩ na mbere na kũrora ciũria iria we ũgũthiĩ na mbere ũkĩũragia channel-inĩ itũ tũkamũtwarĩra kana tũga-communicate nake na still onake nĩ fan witũ koguo no arĩonaga ũrĩa mũramũria na nĩ arĩ mũcokagĩria so tũkĩrĩkia rĩ kĩroto gĩaku kana ũrĩa ũngĩenda yani ũrĩa ũngĩ summarize maũndũ ma gwaku rĩ kana dream yaku rĩ ũngĩmĩ summarize ata tũkĩrĩkia na nĩ atĩa ũngĩra mũkwĩroreri wa Mũrugũrũ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwamba kwĩra andũ akwa gatitũ Mũrugũrũ niĩ wa mbere no kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa maumĩrire mũkiuga kaba maitũ nĩ njokagia ngatho na nĩ nyihaga mũno ndamenya atĩ mwandorire o ũguo na ritho rĩa tha ti kĩndũ ndamũhete no mũkĩnjĩtĩkia na mũkĩona atĩ niĩ no hote no kĩndũ no nyende kũmũpromise ũndũ ũmwe mũhe ihinda andũ aitũ niĩ nĩ ngũmũrutĩra wĩra ũrĩa ndamwĩrĩire nĩ ngũmũrutĩra wĩra harĩa mũrona itakinyĩte na harĩa itokĩte public participation toguo ndoiga mũnjeterere nĩ njũkĩte tondũ next day amba gũthiĩ Mũrugũrũ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩkĩrĩrie kũndũ gũgwĩtwo Mĩca na kũndũ guothe nĩ ngũka nĩgetha tũrĩkanĩre na inyuĩ na nĩgetha mũhe project cianyu project ici tũtingĩhota gũciĩka inaia koguo project tũkwambĩrĩria kamwe kanini o itũra mwaka ũcio tũrĩkie mwaka ũrĩa ũngĩ naguo tũthiĩ na mbere tũgĩkĩnina mĩaka 5 rĩ nĩ tũtigũgĩkorwo tũrutĩte wĩra also no ndĩretha ũrĩa tũngĩona ndona
na nigetha tuona donors from outside ona matuike agutunyitithira tondu thirikari no twetekire undu na twekorwo ni turenda makiria yoguo oguo ndirageria kwi engage na donors nigetha nyone ni maingira na nigetha matuteithiririe ndirenda gutigatiga gatitu Morogoro ward iri na different no ria ndamikorire na ndimikore iri na ndimitige iri njega makiria ati we wi mwiroreri na we urathikiriria na we muikari wa gatitu Morogoro wacothiriria ni urionaga wira munene urutitwo ni maitu. I promise you I'm going to work with you very closely and very nicely. May God bless you. Ogukiendo nduri kungi. Thank you so much. Na itwacokia ngatho kuri Honourable Mheshimiwa witu ni gwitikira still ati maundu macio mothe aikarite hau ategete gutu umwire umwaririe nigetha ahote maundu macio mothe arauga mukinyanirie andu eri magithire matarika riko matingithi koguo ni arakubatara otorio aramubatara muthi mutoranite aste nigetha mukinyie kana tukinyie Morogoro gatitu ward hari hagirire ni gukorwo. Thank you so much. Ngai amurathime na mutore muri arathime. Thank you so much. Ke tuma ithaa ria Kagure na Ngai amurathime. Thank you so much. Asante sana. Thank you.